Yes, rĩu haha nĩ kumũrũka maraumũrũrũka o mũndũ kaihũna kwao, no nakĩona ta marathiĩ ta me a heartbreak, na marathiĩ ta marathiĩ kũgĩra mbembe cia ũteithio, nĩo magĩthiĩte ũguo metũrĩire gũthiĩ kumĩra kumĩra, na guoko kũu no nginya akorwo na mĩtaco mĩraihu, to ũguo gũkorwo nĩ mũndũ wa namba hama, guoko gũgakũnjũka, ĩĩ ti ta maya maitũ makoragwo mekũnjĩte ta thitobu na rũtambĩ rũtarũku. Makĩigua nĩ marakiuma na nyĩmbo cia Gathenge, Eddie Gathenge na Tony Young, Kaba Kĩmama nĩ marakĩigua, na twakĩonio Wamama kũu ũguo metũrĩire. Yes, nĩwakĩona moko ũrĩa me straight ũguo ũguo ta mabanga mana marenda kũnorwo, arĩa mena gumboot nĩ ũndũ wa gũtoboka kũrĩa maĩ-inĩ matikarũmwo nĩ ciũngũyũ na mathungura meho maĩ-inĩ. Ici nĩ thigari cia gũkũ itũra mani, na ndĩrona kamwe kamonjoke ho mani ga karĩ prefect witũ, kandwandĩka noise maker nginya mũndũ mũrwaru e mũciĩ, na ndĩrona kamwe nake ho twathomaga nako getire mwarimũ atĩ na iniũrũ rĩhana kuburi ya thero.